Itũũra-inĩ rĩa Kianyaga kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arũme macokanĩrĩire rungu rwa mũtĩ kũrĩana matũ magĩcũrania kĩrĩa kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ, thutha wa ũmwe wao gũtũngio tharĩkĩra ica ikuhĩ nĩ mũtumia wake na gũcoka gũkinyio ceceni-inĩ ya borithi ya Kianyaga mbere ya kũguthũkio thibitarĩ-inĩ wa Kianyaga kũheo ũrigiti. Na makĩria mũthenya ũcio wabũragwo wa kiumia ta thaa igĩrĩ nĩcio ũtukũ, nĩndabũrĩrwe thimũ ngĩrwa mũthuri nĩ atharĩkĩrwe nĩ ciana na mũtumia na kwĩna mbua aruga. Ũndũ ũcio tũrĩ athuri a itũra rĩrĩ ũgatũmakia na tũkona bena ũgwati mũnene tũngĩkira o ũgu tũngĩaga kwaria kana kũnyitanĩra nĩgetha tũbote ũndũ ũkũrigĩrĩria ũtenakũra kana ũthiĩ na mbere thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Kĩmako gĩkĩ kĩingĩra itũũra-inĩ rĩrĩ, tharĩkĩra ici ironeka gũcokerera arũme thutha wa atumia gwĩkora tharĩkĩra-inĩ ta ici. Kwĩna ũgwati ũngĩona mũndũ akĩbũrwo akarĩra akiuga kũu niĩ ndĩ kũthi mũranjĩra ndike njoci ndingĩaite kaũndũ kau nĩ kathũku mũno. Mũthuri mũciaru ena mũciĩ wake, ena indo ciake, akĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ karathi woca mũkanda ite. Tũkĩona nĩ wega tuokoe maica ĩ bandũ ba gwĩita atĩ andũ makenage makĩrĩa mũcere, ndeto ti njega. O gũkũ Kirinyaga tũratũngana na Evans Miaro, ũrĩa nĩ wa ica ikuhĩ gũtharĩkĩrwo na agatwĩra erĩgĩte gũtharĩkĩrwo nĩ mũtumia wake na akĩandĩkithia ndũmĩrĩri na borithi ceceni-inĩ ya Kianyaga. Nĩ kaũndũ katũrĩte kethugundĩte thĩinĩ, tondũ barakinyĩte bandũ nginya niũ ngatuĩka atĩ kũu mbiana ta mũndũ aboete wĩkaro atĩ niũ ndĩ kĩndũ gĩakwa ona kĩ kana kĩ. Miano aratwĩra atĩ gĩko gĩkĩ gĩatũmire ethũre na gũkinyagia gũtua matua ma kwĩruta muoyo, ĩndĩ thamiri yake ĩkĩhonokio nĩ borithi hamwe na athuri a itũũra. Mũtumia acokire mwena wa ciana akĩmekĩra mũbuko na kũmonithia ũrĩa kamũthee ona gatena bata kũu. Rĩu niĩ ndarora ũguo ngona bena maũndũ rungu marethugunda matarerekwa kawaida, tondũ nginya mĩkĩre ĩrĩa ĩrekwa ngona ĩrekwa ng'ambe, koguo kwĩna ũndũ ndĩbithĩrĩtwe rungu. Kũringana na komanda wa borithi Gĩcũgũ Anthony Mbogo, kũrĩ na wongerereku wa ngero ici, akiuga gũtiraga arũme mekinyĩtie kwandĩkithia ndũmĩrĩri cia tharĩkĩra kuma kũrĩ atumia ceceni-inĩ ya Kianyaga. Ona OCPD twaria nake kũrĩa Kianyaga atwĩrire tũgwatanĩre nake tũtethanie gĩcũgũ tondũ kwĩna mbara nyingĩ mũno. Mũthenya ũcio twarĩ gũtwara mũthuri ũcio Mandi, nĩ kwarĩ mũthuri warutirwo mũkanda-inĩ kũrĩa Ngariama, na mũthuri ũcio noguo iteitire acio mothe no mathĩna ma mũciĩ. Ũthuthuria wonanĩtie ona gũtuĩka arũme nĩ mekorete mũtego-inĩ ũyũ, no gĩcunjĩ kĩnini kĩao gĩtangĩkagĩrwo mahũra riboti borithi na nyũmba cia mohoro no hinya kũmemerekia wagarari wa ihoto ciao mahũrĩtwo ona kana kũhahamwo kĩmwĩrĩ. Rĩu rĩ bau nĩbo bena kathĩna tondũ warĩria andũ aitũ ĩno thirikari nayo nĩtakayambĩre arũme ndũ mũtego ũkĩka kaũndũ kanini ka mũtumia ũguo ndani. No mũtumia. No mũtumia no bau bau nĩbo bena thĩna. Tukona thirikari ĩtũnyite mbaru tondũ mũtumia ta ũcio ĩrĩgĩte gwĩka gĩko gĩkĩ kũrĩa nĩo ĩrĩtwo ĩkinya ũndũ ũyũ no ũkinye mũthia kũrĩ atumia arĩa mangĩ kana mĩciĩ ĩrĩa ĩngĩ rĩngĩ ĩna maũndũ ma mũthemba ũyũ, na nĩgetha ũndũ ũyũ ũtikanathiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.